Uteithio yo ukiterere thukuru irahingurwo tamu ya keri kuria nyitite mirohonge-ini rwa githomo Nyandarua maranyitanire na arutwo aya o hamwe na atongoria kurekereria uteithio yo kuri arutwo kanitha-ini wa gatoreki wa St Philip Neri mwena uyu wa Oljororok. Arutwo makiria ma ngiri imwe kuma Oljororok ni magunikite na uteithio wa mabuku ma kwandikira, turamu na indo ingi iria kumateithiriria guthoma, uteithio uria mamukirite kuma kuri aria mathomagira tene mwena ucio. Na umuthi ni twakorwo na muthenya munene muno na mwega na wa bata uria uma wa ciana citu, tondu ni turenda kunyitirira ciana citu toguko kanitha-ini nginya kaunti ngima, ni tondu uyu ni undu wikirirwo mbere muno makiria ona nginya ni thirikari ya mugathe Dr. Kerry Badilisha kuona ati ciana iria twina cio ni cianyitirirwo na ni ciaikara uria kwagiriire. Twacoka twarikiriria na Kristo ku appreciate ciana citu, twamekira gathoko kanini nigetha ciana cihote ona cio gutwarithia maundu mao na mbere, tondu tugaga ni ciana igiteithia ciana iria ingi. Kuhitukira mwaria wa Grace wa Moyo, arutwo aya maugite matacukirie kinya riri kuona cieri ingi mahingiritwo micini yao ni miaraho ya mbura, undu uria uramahinga kumagara gwethera ciana ciao. Ngubangite na kumatuga na njira ya mabuku, turamu na kindu ta nabasha pena, ni tondu ciana ici ni gucoka ciracoka cukuru na ni ikubatara indo ta turamu na mabuku, na no njira ya guteithiriria kinya ciari, tondu nie ndeta wa Moyo ndi product ya githomo kiega, na nikio nyonete he bata wa gucoka na mucii guka guteithia aria mangikorwo makiremererwo. O ihinda-ini riu atongoria kanitha na nyitite mirohonge-ini rwa githomo Nyandarua ni moritie thirikari gwikirira mathomo ma dini thiini wa mutaratara mweru wa CBC. Na ithuĩ ni tuonie ciana citu gwitigira Ngai na nigetha tukona bururi mwega wa rucio. Twina ciana ciekuo na ni irabatara kurerwo na njira ya ukanitha na njira ya witikia, tondu tukirora thiku ici kwina thina muingi muno. Atongoria aya ni magathiriirie mutaratara wa githomo gia CBC makiuga arutwo riu ni magite na umiriru wa kuhota gwikira maundu micini na kanitha-ini. Na twana tutu ni ndona ni twana turathoma githomo kiega, tuma na umiriru wa mwanya kinya uria tutongoririe githomo kia umuthi kuma kiambiriria kinya mwisho. Twana tutu ni product cia CBC. Ciana ici ni ho ciru ciroretio, koguo no tuge gitwarithio na mbere to thirikari-ini ona kanitha-ini, na ithu tugeri kwencourage ciana kwanji kwikagira tundu to gwikirwo, na niguo muthi tugwikaga metongorerie nyimbo, metongorerie mathomo. Ugakora mwana ucio ni arahota kuruga keki, muciari ndoi kuruga keki, ugakora mwana ucio ni arahota gutuma nguo na muciari ringi oyaga nguo agatwara gwitiira akamutumira. Mwana uyu ugakora maundu maingi niwe ureikira ona muciari ndarahota kuwikira. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi.